nĩngwenda kwanĩrĩra ro rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ mũtigũthiĩ na mũndũ. Success yaku ndĩkũrehwo nĩ mũndũ. Though nĩtũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo teamwork, onakorwo nĩtũgwĩka kĩndũ gĩtagwo teamwork, hinya ũrĩa mũnene wa ũhotani wa mbara nĩ waku. Mũndũ mwene uga amen. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩaku kĩa mbere kũigua kĩgongona-inĩ gĩkĩ 2018, na kwaria njĩirwo nĩ maguta ma Ngai ngĩkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wa ngũkũ gũkomereria tũcui thikũ 21, no nĩ wĩra wa gacui gwĩtũrĩra itumbĩko-inĩ gatitũragĩrwo nĩ nyina. I don't know whether you got that well. Nĩ wĩra wa ngũkũ gũkomereria matumbĩ thikũ 21, no nĩ wĩra wa gacui kau ge thĩiniĩ gwĩtũrĩra itumbĩko-inĩ ti nyina ĩtũraga. Itumbĩ rĩa ngũkũ rĩngĩũragwo kuma na nja, kana kau nĩ gũkua gakuaga, no rĩngĩũragwo kuma na thĩiniĩ na muoyo rĩrehaga. So muoyo ndũrauma na nja waku, muoyo ũrauma thĩiniĩ waku. Kĩhinya gĩothe kĩngiuma nja yaku nĩ gĩkuũ gĩgũkũrehera. Anything from outside, na moshene ore okoigwa, na discouragement iri okoigwa, na failure iri okuona, na experiences iri awanagerera na nigukunina shigukunina. But what is incubated inside you? Come on, help me preach to somebody. Whatever is incubated inside you through the word of God will give you life. Listen to me, because I'll be very fast today. Bara ere turandikireire korwa mwakoyo ni bara from within tororete na nja. Okay? Na gũkũ nja kĩrĩa gĩkuo nĩ andũ matũthũire, nĩ andũ matũnyaraire, nĩ andũ matakwendagĩra wega, nĩ andũ macũthĩrĩirie, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtũrania na andũ macũthĩrĩirie ũkagwa rĩ. Daudi augire atĩ nĩ kũrĩ andũ moragia ũyũ agakua rĩ, rĩtwa rĩake rĩũre. Acio nĩo intercessor arĩa twĩ nao, na nja ya Ngai, nja ya thĩinĩ wa ũthamaki wa thũ ciaku, intercessor arĩa me thũ-inĩ ciaku maintercedaga ũgathira rĩ. Rĩu no gũgĩtuĩke kũũru mũno ũngĩmajoini nawe kwĩnina kuma na thĩinĩ, ũjoinĩra marakũhũra kuma na nja, nawe wanjie kwĩyoya wĩ useless. Ta thikĩrĩria inde mũnene nĩ ndaugire haha, twanyitire mĩeri 12 tũkĩmĩrathĩra nĩguo, na hatirĩ mweri tũtarĩirie ona ũrĩa wĩtagwo Januari, ũrĩa ũtuĩkaga nĩguo mũharu mũno. Mũndũ wothe wĩĩtĩkĩtie na hinya ũrĩa incubated thĩinĩ wake, ona Januari no egũtũra na ume gĩkorogoca-inĩ. Ũngĩkageria gũtũrĩra ngũkũ tũcui atĩ nĩ yaikara ũiciria atĩ kana thitima nĩ ciora, arĩa marindaga matumbĩ macini-inĩ ĩrĩa ya incubator, wĩcirie tondũ thitima nĩ ciora wĩtũrĩre, tũkuaga tuothe. Twarire na Pastor Mũrithi handoka, ndaigua aini mekũinaga hate Ngai atĩ nguo ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Ndorie Pastor Mũrithi arathaithwo nĩ kĩndakehie ndehie iti yake. Githĩti amehie. Pastor Mũrithi njũria ũrenda ehio, ndamũra hĩ aikoni nĩ ĩnogetie mwene. No tane mũno kuni maũndũ marĩa methe ũmũthĩ. Njoraga no na ikuo. Every day mũthuri nĩ acina mũka, mũtumia nĩ acina mũrũme, mũthuri nĩ atemenga mũthuriwe, mũtumia wake, mwana nĩ endia nyina, mũciari nĩ atemenga ciana, arĩa angĩ nĩ marutire andũ kwa ngoma nĩguo matonge, ngari no iragwa cariga, thirikari ciothe no iragarũrwo, baba no arenda kũhĩtithio, ende ninwo, etwo. Mbeca nĩguo ciagire, kũhara nĩkuo gũkũ, randirodi ndarenda kũmenya, mũrimũ keigĩrĩra igũrũ rĩaku. Hendo we muharu muno kwe murimu, shukuru date matiangiara na twambie muthenya wa mbere, kurekia thigũkũ tũrĩ hebithi. Ende ninwo.
ni veki ndirenda kumenya warora the muini ucio ndaigua ndarora aini acio ndauga riu marauga ndikehio niki Pastor Moithia join dini yako njira ona yagirire mwene amikuje akuje anine chapter yo ndamuria wa join ni kinaru ogwa njira watire handu hena thayo thiini wa thi aria me UK marenda kuinuka aria me guku marenda visa aguthie wetha maundu mega na kuu na aria me kuu mundu rauga kaba njokete na mucii aria me cukuru marathoma mone wira aria marikire mena degree mucii arauga kaba itangiathomire aria hiku mundu rauga kaba ndari nyiki aria matahikanetie maretikia Ngai mwaka ni ndwa kuhika Kafanya mweno ekete atia ikujitwe yehere no etana kujwa taone kuwa turiri no nginya tugariurane nayo tugariurane na mathina tugariurane na maroni tugariurane na merimo until tutorikia gikorogosha tume mwono ria wina muoyo ni ndinoka gukwira ria tuturaga tugaga this my year na ndakorire kesha-ini. I'm not promising anybody this is your year. Tondu kora tukahekesha nawe mwisho. This is not your year. It is not my year. It is the year of heroes only. No ni mwaka wa jamba tu. Haria the kinyete tha ici no jamba igutapora. Ehe. Haria herirwo the just shall live by faith. Haria the kinyete no jamba igutapora. Iguaya itingitofora iguaya cikomba kunogio ni Nairobi icoke gicagi na mundu munogio ni Nairobi acoka gicagi ucieterera mathiko haha no aria meyumitie aria meyumagia haha no andu aria matuaga matua mako face life head on na njaririe andu aria makuaga ngoro na aria manathinikana tha ici tona thiguku ndunaria wega ngoro ni thinikanu ndona thikuru ngirendire ndona ikaroro ngirendire na tha ici ni mweri 6 ngamugwanja ndandiro ndiarokite ira ndana gukora ogwo nawe ha ni oe ne gukwagara kwagire na ni uretigira wauma kanitha mutikonane na tondekera ndiro ndio cina giteo ne arathura kuigirira kuburie ngendaga gucambithie akirie gutiurio thomaga kanitha ko na gutire kindu kiruta we kanitha ogwo we mbere ya Ngai gwitira ogwo wona na ndiro wanyu aikaire haria kana haria heragwo geithio ucio ngumura ne mwendete wone you are ndiro mukihoyo ni no mundu athamaga giti kana kuma kanitha ukihoyo ukorwo aingira stage. I have a message for you. Don't be discouraged. Face life head on. Then no ndaikaragwo ni iguaya ngoraga kuria kwega guikara thiini wa thi no nda ya mamu wanyu to kuringana madagitari ya mwihaki uria matuthomithagia maturaga nda ya mwane kono rigiciirio ni kimai ona mutumia angiruga kana gatiguaga ni kimai ona ngigwa gatiguaga ni kimai kahetwo thayo wa guikara mai-ini kahana ta getubu-ini ko no wega mutheri ona nyina ngika ta gatingeigua kou gutire ndeto cia micene gutire thimu gutire WhatsApp gutire Facebook gutire NASA gutire Jubilee gutire Sariga ona Shangangwan gutire handu gwitigira mutino wa barabara gutire black spot thayo uria we ndawa nyina wa mundu mwingi muno no thina no umwe ati gutire njira ya gucoka wauma otherwise ni tutingiona na gaingacokire tene ni gutaimana na mukuru guo daimana nake njiguenda ade nyiterera mieno no rä u njä ra ya kuma ä koragwo A1 gũtirĩ njĩra ya kũhũndũka nda-inĩ ĩyo koguo ndoka gũkũmĩrĩria hangu ĩrĩa korwo wĩciragia he handũ gũkorwo wĩ safe gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ. You must face life.
Kendo kambere twandikire ni ati mwaka uyu no fear. Kaniki. Kaniko tigororeka go kambia fresh. Hata kama ni kuanza afresh. Ona kana ni cooperate na degree emo ya nyoka. Ile ya nyoka qualification cia unyoka wayo. Na kira gituma nyoka etiyo. Na kira gituma Biblia yuga muhana nyoka. Ati mwana muhana mburi kana ng'ombe. Ni tondu nyoka ni roraga riria yakura. Kioneki giathira. Riria yamenyerwo ni andu. Riria yamenyerwo ria ikaga. Riria yamenyerana na nyoka iria ingi. Nginya mwere wayo woma. Ethiage kabe korano na nyoka iria ingi andu marigo yathire ku. Egathie gatonya muthanga-ine rungu. Ekehitha na tiri wa muthanga muhiu. Egacinwo neguo. Thiko nyingi muno nyoka iria ingi itoe yathire ku. Egacoke koime tare ngothi. Tiga gutinda hingo ciothe ukionwo ni andu rimwe mehagirire. Nagethoge na time ya rejuvenation na renewal. Nyokewe ngicomokaga enyanake. Akorera thiete ya Gideon yokaga ya yuthi. Nyoka ya Debora. Egioke koragwo nginya ndiri gitamba yake ya Debora. Egakorwo ate nginya Randi ndangimimenya. Nio ina thire. Nyokeo no uria amekombeire hana. Tiguo yoke ha. Thoire ira mietereire ikahitukaga. Toshetereire nyokango.